ni wega muno mwiroreri witu ni undu wa gukienda kameme thengio muno tondu wa guikara ona tha icio utakomete nigetha tukorwo tugibanga hamwe na ndirona aria marakinjariria mwena-ini wa 21182 ndumiriri cia hakuhi muno very personal iria ngukorwo tukirora nigetha tuteithie micii igana ona haha na ngakiona Wanjiru wa Ndoro ni ukunjirite twi hamwe na he mwiri tutanake wira guku gwa kameme itagwo Ngina nyendete muno akorwo na tabarira itagwo Ugima wa Mwiri onake umuthi araiga reke tugibange hamwe. Thank you so much my very colleague nogakijia rucio mugakorwo mukiaria uhoro wa chronic kidney kwoguo guku ni tukorwo twina tabarira nyingi muno makiria iyo ya Ugima wa Mwiri iko very chonjo no wega muno andu makirigitwo na mahote gwibanga na Catherine Wanjiku na Henry Disho asanti sana ni mugeithĩtie andu akino andu a Embu pastor andu a Githura kwina andu ingi muno marakijia ndi mugeithie ta personal level na ni njui ni mukiamungirite ngeithi icio na he kiuria ngukiuritie Bansi Roba thank you so much my friend ni undu wa ukinjira kiuria kiu kino uritu muno tugikorwo tugikirora ni ndamugeithia kwibanga nie muthuri wakwa ndanjaragiria ni tugucoka haria uma nduka make muthuri wakwa ndanjaragiria riu angiko communication ndarenda giki kihiko kweri no gikuruma tuikaritinetie nake more than 15 years na ndamuria thina wiha oigaga sawa ndeithia ni ciro riu ngoria atiriri he muthuri ukoragwo akirite pastor nduramenya kana ni mukenu ndarenda kwaria riu mutumia we guikara ta muthuri ta ucio riu ri undu wa mbere no nginya amenye gitumi kiria ka muthuri uguo mahikania ri niguo makiranagira tondu no gukorwo he gitumi kiria gitumite muthuri akire ihinda riu riothe undu ungi wa keri ni kuri andu makao maciaritwo uguo matiaragia muno na mundu ucio ringi mutumia angiaga gwika kuoya makinya maria magirire ni tuga ni kuri 3 years cia life ni kuga atiriri wa mbere wa accept muthuri wakwa nature yake uguo niguo ahana itoku athuri akiri kuri andu athuri akiri ona atimia ugagikora mundu ucio ungiaga ku accept iyo ni reality ya muturire wake ni ugukorwo wina ringi kaundu kare kugiaga no rithiaga ukona muthuri ucio tagukireire ringi ni gukunyarara kana ni gukuirara kuira undu wa keri tuga kindu gitagwo adjust riu muthuri ucio to ni akirite ri riu gerio nawe gucaria njira cia guikara ukimwaragiria ndugetikire undu ucio kuhingage itondu kwi mundu urekaga kaundu kau agatura kamwagithagia mucamo wa wendo wake kana kihiko giake koguo no nginya etikire auge ni go adjust maundu ndagetikire guikara hau no nginya athie na mbere undu wa muico ni ku advance muturire-ini ukauga riu ri agiko hagikinyite haha ri muturire-ini to nginya uthie na mbere toto ria mundu ringi atigagwo ni mwendwa wake muturire ucio ndukinyaga muthia hau neugaga no nguthie na mbere njike uria kwagiriire koguo muthuri ucio no akorwo ringi ena gathina gatumire ringi akinya hau akire toko mutumia ni anegenaga to mutumia ringi arageria akambururuka kana ni aria metagwo atumia ngwe ndoi ni kuri andu ngwe muthuri akionera riu haha uria ingika kabange na defense mechanism ya gukiraga tu mutumia ari nie ngeka atia tondu twaria no turikuruhana na tondu ringi wa wendo wa kihiko giakwa ri riu niki arabatara ni arabatara munache na macoke maikare thi mundu ni endaga ukamukora muthuri to cio kamwira riu muthuri wakwa he kaundu itaronaga kingenia no witikire tukariririe mugaikara thi o to ria mwambiriirie mukiamba wendo wanyu muikare thi murikanire muge riu ri ni gathina gaku ri ni kungire tondu gutire hindi tukagia na ngwataniro ya kwaraniria thia kwariria we no gukiro wikite ukirite koguo muthuri ucio no ukorwo he kihumo gia kaundu mutumia ucio ni angia tuthareria twire atiriri akirire kuma ri kana niguo kana ringi mahikaniria hano atia tondu bako makikaniria akirite riu ndangi expect kwa mukira undu ungi ahikirie mundu mukiri no agikorwo ringi uguo tigwa riri hi ni kuri kaundu gatumire akinya hau akinyite niguo na kwi athuri riri Reverend Kenya Njui ukoraga atiriri muthuri ucio tondu ndarenda kurio ciuria nyingi ri ndarenda kurio rinari ndwake inukire rinari waigite ni ugucoka ni gututwara handu akihingiria akahorera nigetha hihi ahithirire athuri ana makiraga nigetha kuhiririra na ukumera atia riu athuri acio akuhitha maundu ri matuko ma muici ni 40 ni 40 na muthenya wake ni urikinya tondu no gukorwo we arona akire na ndaramenya gukira ni kurahati kana ni aramenya ni kurahati mutumia wake
na nĩ guilty. Angĩkorwo guilty mũthuri ũcio ũrahithĩrĩra maũndũ, nĩ wega kũmenya atĩ ũngĩhithĩrĩra ũndũ na ũndũ ũcio nĩ thĩna, mũthenya ũmwe no ũkarĩa kĩhiko gĩaku. Tondũ mũtumia ũyũ waku ona rĩrĩa ũgakorwo wĩ genuine ndagagwĩtĩkia, tondũ ũmenyerete hĩndĩ ciothe gũkira kana kũhitha ũgĩka maũndũ moru. Na ningĩ ona your sins will find you out. Mehia macio nĩ macokaga makoimbũka, tondũ rĩagĩte nguo rĩ rĩtikĩhithĩkaga. Ũguo ũgĩkorwo nĩ handũ wathire ũgĩkorwo wĩna mũtumia ũngĩ, kana ũgĩthiĩ handũ ũgĩkorwo nĩ weka kĩũndũ na woka wakira, mũthenya ũmwe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo natural justice no ĩkoimĩra, na yoimĩra no ĩkanina kĩhiko gĩaku. Na ĩkorwo wĩ mũthuri na nĩ wendete kĩhiko gĩaku, na kwenda kĩhiko gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhiko nĩ mũtumia ũcio waku. Mũtumia ũcio waku akorwo nĩ ũmwendete, nĩ ũbatiĩ ũmwĩre ma, ũhingũre ngoro yaku. Otoguo mũtungatĩri Luka oiga ũhoro wa the 3 years. Ona haha nĩ hawa apply-aga another 3 years. Na hii ya mbere rĩ nĩ apology. He mũtumia waku apology. Mwĩre I have hurt you, nĩ ngũ disappointed nĩ ũndũ, na kũhoya apology rĩ uga exactly ni wega kumbura wega withite tu wira mutumia wakwa ni tondu ndi ngwendete na ni ngirite kaingi na no kurio ndira tondu muthuri ucio ndari na thayo serious ndari na thayo ararugika muno ona angigeria guthie haria mugunda-ini ni undu wa gugithura itunda na kuria itunda ri muthuri ucio ariroragwo ni mutumia wake uguo na tondu ni guilty handu ha gutuika romantic akajia gwicuma thitima ikagwa karamenya mwaki ugathie thi no horo cio gagatuika nyumba yo kinya utheri ndiri tondu hahe mundu ngiri tondu mutumia waku angikurora maitho ungikorwo ni umuhenagia ni kumenya ma ikoragwo maitho-ini na kinya we ndungi stand maitho ma mutumia waku rĩu he muthuri warora muthuri wake amurora uguo na rĩu eko maroranĩra metha-ini makinya kũrĩa Jerusalem marora no uguo gũtirĩ mũhonokio ũngĩikũrũka tondu itũra nĩ rĩagĩa nduma uguo apology nĩ wega ũcwarwo pride wĩre mutumia waku atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndekera nĩ kwahĩngĩcanire kana nĩ gwaikarire ũrĩa gwaikarire no ndo wagerere nĩ ũgĩũke kũrĩ ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ I still have the affection ya kerĩ nĩ affection no ndagũfeel ũmũhagi tu ndũkiuma maru-inĩ na nĩ warĩra ũcoke rĩu ũkĩmũhagi ũmũhe hagi ĩndĩ nĩ mũthuri ndiuga ndĩrageria gũcora mbica ĩtangĩhotekeka no ĩno nĩ ma tondũ wĩ mwĩhia ũgĩthiĩ kũu ũrathiĩte rĩ ũrarĩ mũndũ o mũgima uguo na riu ukihera urahera uri o mugima uri o muthuri uguo urathi ndurathiete we muthuri ona riu uko uri o muthuri wire mutumia waku nie no ngwendete ndekera no ndu wa gatatu ri is a promise, make a promise of action. Ndigucokera undu uyu ndigakunyanira wendo witu ringi na ni hakinya haha na kumagia na hau ume thiini wa kombo wa gukira wambiririe kwaria aiko ndwaikirie mutumia waku we bubu alia ogea na mutumia ria bathio na gukumbinga alia tondu mukihikania ni mwaragia oguo ri apology, affection, a promise nigetha uhote kuma njera tondu na muthuri ucio akirite uguo njera na njera-ini yo yokiri ucio no imuninire maundu maingi muno otoria ndungata ya Ngai haroiga atiriri mwahota gũgĩthi kũrĩa mũgũnda gũtirakĩrĩmĩka kũrĩ mũndũ ũka gũbuburia ndĩgũbuburia harĩ mũndũ ũka ahũreria kwende ona thangariro ndĩgũtamba mũgũnda ndĩgĩtamba ũyũ ndegũkua ngĩonaga na ndĩna ndawa kũritũhe mũno ũguo mũthuri ĩtĩkĩra kũmĩria pride o apologize nake mutumia etikire ati waimbura maundu macio mothe tondu ni umwendete ti tondu no akuhe kana akunine no ni tondu ni wendete kihiko kianyu nigetha riu mutumia onake amenye atiriri ni kuri mwihia na mwihia ni arekagirwo na riu ni muthuri wakwa na ni ngumurekera tondu tumite kuraya tungigakinya haha he mwiri twetagwo Shiro kuma icio aranjira ni aretha Alice ngwiciria okay ni ndanyita message yaku ni gathoni wa mwihaki kuma Thika very nice team and program ni kuri kihiko gitari ni kuri
kihiko gitari mathu gwiciria mathu andika mathugu gwiciria roria kana ni kihiko gitari up and downs muthuri wakwa akirire biu na wa mwarĩria ukona titarenda kwaria ndiona kwina wendo mucii witu beti ukanjira uguo na ninjui ni wacokerio kiuria no riu ri mutumia aguo ni gwika atia hindi ni warona muthuri wake ni akirire hena tumaundu mutumia agiruo ni gwika atuma muthuri wake arie no gicokia kigu tucokeria atiriri na kwi atumia na wathuri matindaga ma complainire mutumia ucio ukie ndaragia ona akoni ekumurehera mai hau ri ararehe akirite orio kiuria araria cokete na kuu thiini so ni ukwaria na kugukira kwa mutumia nigetha muthuri amenye akiragio niki riu no se kwe mundu wauria vau ati kana kwi kiviko gitai problems gutiri gutiki kiviko gitai challenge yes ni issue ikoragwa how to handle the challenge yes kana kwenyu kiviko kenyu kiagie turuma murio sagati turuma riu that challenge kwinainia kuwe munaichukua aje no wana koguo ningwenda andu mamenye atiriri muthuri ni wakira yes na tikaturite akirite na ni twirirwe ni mutungatiri twerwa atiriri amba wambe omenye ni ndu ikiramukiririe nundu nukorwo ni wamukiritie nundu gwi atumia makorogo mabiana tusindano tukithesa taya ya ngari ukahura wese ne pole pole nwako ukakaruta vanini ikakira akathesa ringi kidogo riu taya nwako mukama kayeka atia ya kinyanzi murigagwe ai mugurura atwarire pumziko koguo andu atumia ni makwenda mamenya atiriri muthuri yakira na tikaturite akirite tugire wambe wite kamucemanio wenga muyuria atiriri nwangorwe ni nie ndumite muthuri uyu yakire na rio wamenya ni wa utumite akire ni twathomithio for apologies ni twathomithio mutungatiri a very good process itarenda nginyagia kuongererwa ati wamenya thie makinya mauerwa ni mutungatiri unae mundu murume kana unae mutumia o accept webia waku kwa kathore kwiragwa ni webia wakwa munenema umburi waku nundu wena wakira mundu uyu wakirira ni esiria ni defense kana mundu ni esiria kora muigino ni wona koguo ni tuthie process yo mutungatiri atuthomithia wakora ni uramenya niwe utumite mundu wakira but angikorwa ni wathuthuria piyo wamenya gutina gitumi kiganu riu geria gwikania ruto maundu ruto tarereka nona rimwe gakoragwo atwirio no wageria rugu senjia wanamurugire nona ni wageria na kurete tu story rimwe tu fani eni gethogerie ku jam start tondu no kurwe ni kironi kimwe karirite wina ndarabota gukwira no isi kwi ya remember by the way igo yawe koragwa so high ati anariria gukua ni roni ndangira muka to niona ndia gutuo ni ahote no gukorwa no kuonania ni muvote kugundu kwana kenu kwa gukira so akinyamaza irugerie kumu jam start na nireciria thuri namwe mugocaga roni mwirite atumia ni muroca maroni nigetha riria akona wakira guoca riu ni kuoya kuchukua mukioya roni mugo ni muthiwa mukiranaga kiembu as program koguo ni magwika ati koguo ririo gwika tumaundu tu personal ira mutumia tiga kuthie kugura ngari na ndrai mwiru mutumia uthie ugurage gikari bare kirenda guthondekwa na kwabenirwe nicio cia arume ciuragira kwingi tutiugire arume ni matethagiriria ekresia mabatari ni endu gutethereria koguo ni meragi atumia when they are doing things nigetha riria gukathuka mutumia will be there will give you the shoulder to lean on no ruri uthire na kuria wasaroni atu surprise mutumia waku na V8 aba maroni nwako marakuraga na werire mutumia waku ria wi muthukumi you know she will never understand ararigwa ni ndu yurakirira koguo athuri ni mamenye na watumia na atu tukavotaka kuma accept mundu akura ni wasaroni unampeleka pole pole koguo atumia wanaoni makiraga athuri wanamwe ni twathomithua process nweyo wakura ni wotumite mutumia akira thie process ya mutungatiri ubere no promise ane nduge koguo ringi na please andu manoti very carefully tebende cionte mutungatiri athomithia process yote ya wa muthenya tiao muthe kwero turiko niwe kunana he mundu ga ndagacokera gacoka aturuto ni tuthomithio ni mutungatiri steps abuga mutungatiri ni wauga oh sorry ndige koguo ringi pekejo thimu hello kameme Nancy. Yes. Kwana ate. Ni kwega muno my brother horo waku ha. Timuru cio munyira wa. Ni munyiri? Ni cio. Thengio muno munyiri karibu sana ugituhe mawodi maku ni njwithika ni kwega. Ara gonguragia atiriri ngiria tarani citu. Murageithio ni munyiri. Twageithika. Yes.
Ndĩgũkũragia atĩrĩrĩ Mũthoni. Munyere. Tamajũrĩria atĩrĩrĩ. Rĩmwe nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩmwe mũndũ hĩndĩ ena tũindo wega ũtũũro ũkoragwo wĩ mwega na wendo wĩ igũrũ. No kũngĩthiĩ ũhoererekeire ũguo-rĩ, ũkona wendo nĩ wathiĩ ũgwĩte ũguo. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩtũmi? Nĩguo ngwendaga kũmenya. Ngwĩciria twakũnyita. Thengiũ mũno Munyere nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Asante sana. Halo Kameme. Hello Kameme. Unanisikia? Yes, nakusikia my brother. Uko wapi, unaitwa nani? Mimi nitako mashakia ndio kwa ajili ya Kameme. Ni urandikiriria ni ndiraguthikiriria puru. Manda mu na manda mu Hello, ninakusikia kabisa. Na manda mu sini arenda kasuri. Ndirengete ndi haha. Ndi haha ni ndirakuigua. Ndirakwira manda mu ndina kene arenda kasuri. Ni arenda counseling. Arenda kasuri. Ndo manda mu sini madamu bikia turi pia ngite turi miaka 6. Rĩu no nyende arĩgwe no nge namba ya Ndinguma nĩngũkũhe nĩngũkũhe namba tũkĩrĩkia tabarĩra wĩikare ho mĩtambo-inĩ. Thengiũ mũno. Asante sana. Halo Kameme. No ngari? Wĩ mwega? Hello. Yes. Niĩ ndĩrakũnyita wega no ngari Wangari. Jose, hala. Itombe tucoke na nĩ njũĩ tũgũthiĩ na mbere na ũkĩamũkĩra cigana ũna. Rĩu rĩ hena ũndũ ũkugaga itanakũrenga tũrĩkie nĩgetha tũcokie kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie kĩa mũtumia ũrĩa ũharagĩrio mũthuri wake tene, mũthuri agakinya 4. Rĩu rĩ ũcokie kĩu hena ũndũ ũkugaga. Nĩ wakorwo watiriha? Nĩ rai mũrĩki bau na nĩ mbugire nĩ ko tugire atĩrĩrĩ mũtungatĩri tondũ no atũthomithio ũhoro wa atĩ ku make a relationship back tugakorwo nĩ rũnano mũndũ nĩ mũndũ na andũ matigae gũtũkiria atĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ forgive 70 times 7 rĩu ũgĩkinya rĩa 64 rĩ ũkorwo ta tũgĩkinya rĩu rĩa 70 haha 52 nĩ ũkorwo ũkĩremererwo ũguo nĩ kũmũtungatĩria atĩ nĩ wa mũthenya the process ngĩtũtia mĩthoma rĩu process iyo nĩ ya when it is very necessary koguo andũ mamenye ũguo niĩ ona nĩ njũĩ athuri marĩraga ma no mũtumia ũnjĩra niĩ mũthuri wakwa rĩrĩ akĩrĩa ndamũnyitire red handed akĩrĩra na akĩnjĩra ndagacokera rĩngĩ no rĩu ningĩ nĩ arakĩmũnyitĩte rĩu athuri nĩ marĩrangaga rĩrĩa manyitwo kwanza ũndũrĩ ũyũ makĩbubĩra kwene tũtiaririe ũhoro wa gũspray andũ nĩ gũspray tu nĩ gũtethereria kũrĩa kwĩna thangari no nĩ mamenye thangari yene ĩikare kwene tondũ ndĩraruga gwaku rĩu mũtumia ũcio ũbaragĩrua thaa 10 na mũrũme akinya thaa 4 nĩ menda kũmwĩra ararakarĩra mana tũhũ Mesi ararakarĩra tũhũ nĩkĩ nĩ kaũndũ kahapenĩte rĩu severally koguo she should anti-just atĩ mũthuri wakwa abũra thimũ thaa 10 atĩ ka mathaa 6 gũkinya you know that is just an automatic thing rĩu mũtumia ũyũ mwĩre atĩrĩrĩ mũthuri wake tikakoragwo kwa mũtumia wĩngĩ tondũ nĩ mbĩce kĩu nĩkĩo kĩmeciria arĩ make atĩ ambia kuma thaa 10 kwĩ bandũ ambaga kũthia kaboria mwaki na agacoka agatigaria mai manini ma nyomba ingĩ irambia bandu wĩci rĩu nĩwaboririe nyomba ĩno atige yabora acoke auge tondũ nĩakuĩte gĩtanka kĩrĩa kĩnene mama manini nĩ makũboria kũrĩa kwĩngĩ nĩ tũtige gũkorwo twĩna mind mũna nĩ tugire tũtrustane mũthuri ũcio no okorwa yani nĩ wĩgwo kũbĩa kũrĩa kwa I'm going home no wana nĩ kwa ageragia kũrabũra thaa 10 kwĩyo maugaga thinasara cia kĩroko au becoming na gĩakinya thaa 6 sio tuko na nderega mũciĩ wiki nĩkũbĩa nundu arona yani takwa abũra thimũ agũkinyanga nebenya koguo mũtumia ũcio nĩ atige gwoca mũthuri wake ũru nĩ amenye atĩrĩrĩ akoragwo na excitement cia gũkinya mũciĩ no nake mũthuri ũcio tondũ nĩ mbĩce nĩ aranthikĩrĩria tondũ namũtetera na binya ũguo angĩkorwo kwĩ bandũ athiaga kũboria mwaki please amenye mũtumia ũyũ endaga ĩtangiria maĩrĩ full nĩretige kwamba kuthima kwingi tondu mutumia ni abubata no igwa ni wiki igire ndareinuka ni riu ndukona mwaki ukoragwa munene uyu nurenda mboria matogi kurutanga ni hega Pastor Luke ni muthuri wakwa ari mutumia raia ni muthuri wakwa ni kiubani na ngeretie kubwariria ndi aremete njagirirwo no
Chegerirwo no kumuhe itunda na niguo guthukire. Riu akoria atiriri, riu muthuri uyu nani ndiramwioka ni agithire guku ni athire guku. Riu no ngumu, you know. Riu macio no akinye handu atue matua make. Tondu gutiri kindu kimugirireirie. Gutiri hindi mundu angiguikaraga angiguthituraga nigugutheca na kahiu. Ningukuraga. Arafu nawe uikare o hau. Tondu muthia ukiugo kiu aratura ugaga ri ithe ndarika. Nakio kihiko ri. Tariu muthuri angiona muthuri ucio no gutengera aratengera haha agathie haria agekaga maundu ta macio. Niza kuombana haha ibataiga nikiomba. Ni undu wa muturire wake ri ni agirirwo ni kwihuga. Atue matua muthuri uyu angikondaga acenjia ri. Na handu akamurehera mirimu ri na maundu maria mangiri. Ndohetwo ha. Ndohereirwo hau. Ndohereirwo haria. Kuoguo mundu ni augaga riu ri handu hangikuire haha ngionaga ri. Na ni ndirona undu uyu muico ndukarigiriria wega ri. Ithe tikaba ngieherete. Tondu riri rimwe ni tweraga andu tene ukamera ihi wekiririria maundu ni megucenjia ugakora maundu macio matiracenjia. Thikũ ici nikio urakora andu ringi ona uraigua ringi makiuga media-ini makauga ihi nderirwo ni muhunjia ngiriririe haria maundu maya maracoka mareka atia marangora. Kuguo mutumia ucio ri aiko muthuri ucio ni arona kwina ugwati hau ndohereirwo hau ona Ngai ndangimutuira. Kuguo ni agirirwo atue matua maria magirire ni undu wa muturire wake. Na kuri ningi mutumia ndirona muthuri wake ndirona atuite matua kaiga mutumia wake riu ni muthuri wananyita mutumia wake na ndeto cia kuthie na nja. Riu muthuri wa gakijia ni akinyite muthia ona akaigua ndekwenda kugia ngwataniro na mutumia uyu. Riu ri Reverend Kenya Juice ande ni twari na tabarira ya kwibanga haha na yari na maundu maitunda muno na nikio raigua ciuria iria turoria guku riu andu no nginya mahuthire itunda riu. Na family nyingi ni ndakorire family nyingi ciina challenge ya riri muthuri ni murwaru ringi na murimu utangihota gukorwo agikinyanira uria mutumia aramwenda. Nijui ni ukugweta tariu akwe na murimu nitugaga mirimu ya cukari maita maingi na mirimu ingi itumaga mwiri wage hinyari. Riu ri muthuri tocoka mucii tocio waguo ni guikarwo atia na kuria ningi mutumia nake murwaru ndari na mayu. Au ndiho hari mihitwa yoyagwo akorwo andu ni akanitha na kihiko to kia andu akanitha andu othe ni mahikanagia. No ni hari muhitwa woyagwo ukoiga atiriri ati kuri murimu na gutari kuri ugima uguo tutigatigana twi hamwe tondu andu makihikania ri gitumi kimwe gia kihiko ri ni kuria itunda no tikio itumi ciothe cia kihiko. Kiu ni gitumi kimwe kia bata no tikio. Na uguo ni kuga atiri aikorwo muthuri uyu arwara mena mutumia wake ri ino ti fault yake na mutumia wake gukorwo matekugia na ihinda riu ria gukomania na muthuri wake kama kawaida ri tikuga mutumia no akue agiaga na agikorwo ni endete muthuri wake no eyume ni undu wa muthuri wake tondu muthuri wake ona e murwaru ndikwenda gwitikia ati no ere mutumia wake caria mundurume ungi. That will kill this man ali completely. Iyo niyo reality. Gutire mundurume ungi take mutumia wake agithie na mundurume ungi. Uraiga mutumia wa ikare uguo riu akonde miaka 10 riu ri ndikuga akehitha undu atangimenyeka tondu macio matarona mo ti mega tondu no mathie ingi we tondu ora no akiumire na hau athiagire murimu ungi aurehe o thiini wa kihiko kiriko no ni wega eyuria atiriri tondu riria mwahikanirie mwatuikire omwe na haha turaiga atiriri ti muthuri ukunyaneire mutumia na ti mutumia ukunyaneire muthuri ni undu tangihota kugiririka riu weyuria atiriri ikorwo ni nie no nyende mwendwa wakwa oimeja tondu ni ndaremwo ni kumuhingeria on a genuine level no jende uguo uria utangienda ucio ungi ekeri ona we tiga kumwika uguo ri mutumia
nĩ agerererie biũ o ũrĩa angĩhota. Ningĩ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũ-satisfy mũndũ romantically, ona to mũhaka ũgere Jerusalem, no ũtonyere kũndũ kũingĩ mũno. No ũgerere No ikarũkĩre Kaparanaumu kana ũkĩgere Galili, ona no ũmbũke na bado Bethel, City of David. Ũguo rĩ, kwĩ njĩra nyingĩ mũno, njĩra to ĩmwe, mũrĩre to ũmwe, mĩrĩre nĩ mĩingĩ. Na tondũ nĩ inyuĩ mũraiguithania mwacokia karango kau ũrĩa gũgũthiĩ na mbere rĩ, mũkĩ-employ plan B handũ no ndĩgakorwo nĩ ya kũraga ũyũ ũngĩ. Ona nĩ wamateithia hau wamera mĩrĩre nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. Na kaĩ nĩ tuũrĩtio kĩũria kĩu kĩa mĩrĩre nĩ mĩingĩ, tondũ rĩu ngwĩciria andũ makoretwo na mũrĩre ũmwe, yathiĩ mũno nĩ rĩ, no rĩu rĩ, is a soul for the other day, tondũ nderwo twatirio ndagĩka igĩrĩ mathaa nĩ maitĩka. No rĩrĩ, he mũtumia wendete itunda piũ nake rĩu piũ ndahotaga gũkirĩrĩka, na mũthuri nake ndarĩ na ũhoro ũcio. Mũtumia ũyũ mwaki ũyũ arĩhoria rĩ? Rĩu nĩ menda kuga atĩrĩrĩ for women, maũndũ mamwe nĩ psychological. Atumia nĩ matige kwenda kuga atĩ kwĩ mwaki atĩ wa kũvorua anga na maĩ matangi mairĩ anga na wengi anga wa kũvorua na itangi rĩmwe. Kuma bĩndĩ andũ acio mabikanirie, mũtumia ũyũ nĩ aici mũthuri wake angĩthiĩ benya rĩigana atĩ. Koguo in marriage na mũtungatĩri nĩ watwĩra aba is a matter of agreement. Twĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ, niĩ no ambotire ndiĩte ibenya rĩrĩa rĩnene mũno. Rĩu ndiĩte rĩu ana rĩu aba rĩu nĩ iria ngananie. Niĩ nĩ kuma aba nginya wĩtethie. No nake mũtumia nake arenda abituke akinye wa kũrĩa Keno. Rĩu with time nĩ wega ku understand mũthuri wakwa ngĩthiĩ benya rĩigana atĩa. Nĩgetha rĩu kuma bau psychologically ũkine tune atĩ nĩ mbĩci mũthuri wakwa athiaga only 2 minutes. Psychologically ukine put like that. Agikinyia 2 minutes icio wana woga korwo kirikia. No, that is no ni agreement. Na ni muthuri waku ru. Na rimwe wisiti kwenda gwake rimwe no kurwa ni medical issues ta mirimu ya sukari. So ni tworo ni mutungatiri uri utangenda mundra wengi agwike ndukamwike. So mutumia ucio ni ambe acoke nyomba aethe tumai tuboru acoke ekarenze jam start amenye muthuri wake riu ndarathie ihenya inene. Amenye muthuri wake ri akinya goha ngara. Yes. Ni makinye ngara tu na bobai mikawa korwo ni mukawa kwendaga wake no wana bupigitiri ni cie bai. Ona haria ri hena mukawa haria. Yeni wana gakinya wa bandera sani no korwa bai wana mukawa. Ni urabateithia. Pastor Luke ndejoirie gutusamaraizira ndigetha turiki oro wa kurimira wendo nderwo mathaa maitu ni mwerekeri wa kugwitwo Jose my producer ni wathira ni ciathira riu tusamaraizire andu twire point ta igire uo ucoke twire tungikuona ku. Okay. Ngugo uguo mutungatiri arauga ati andu wa mbere andu no nginya matige gutuika selfish tondu riu undu tocio gukinya ri na ni uramenya uyu akinyaga haha ri nawe ukinyaga hana ri mutari kariko mutingihota gukinya hau koguo no nginya to muri andu eri murikanire uyu niguo tugwika na kariko gaka niko gegutukinyia hana no riu andu mangiaga kariko kau itunda riu ona mukiriria ri ugukora ringi kwi mwe watigwo na thutha na kwi ungi ureyenda tondu we akirikia ithi ndakirikia koguo ni wega andu metikire kwaga gukorwo mari selfish metikire guikara thi marikanire wega muthuri nake okorwo ni ena thina tocio etikire otonguo mutungatiri atwira ati ni njira nyingi mirango ya kuingira Jerusalem ni mingi ti njira emwe na kuoguo ri andu angikorwo atari selfish ri ni ekuhota guikara na mutumia uriku na metikire tondu kaingi ukoraga gutire communication na kiu nikio gitumi kimwe gitumaga ugakora ringi kiundu ta kiu kiohiki kana undu tocio wiho ni wagaga gukinyanira na njira njega no andu mangiikara thi marikanire nie ndina gathina kana kawathi nawe winako andu ni mekuhota gukinya niguo na mundu akuona githurai githurai ya 44 okay twi kanitha witagwo Reaching Grace Church nikuo turi. Thank you so much. Neju no tukuya na tabarire nge pastor Reverend Kenya Njui tiri ha nigetha utwire riu tukuona atia na ciugo ciaku cia mwisho ndirerwo riu mathaa ni mathiete muno mwiroreri no nyende gukwira ati ndirakwendera kihiko kiega na nikio twi haha na wenda kandu haria he gikeno kinene na kiama ni thiini wa kihiko hoya Ngai amuthondekere kihiko na mugeri uria kingikinyanira na nie ungienda kunyona namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 0725 743
631 na ngoragwo itura ritagwo Kino kanitha witagwo Voice of God Church and Ministries we high stage yetagwo Mama Gina stage nyunjira wa nyumba yetagwo Shamata. Karibu na Ngai akurathime. Kwa kifupi sana turekererie. Nyine mbuga Ngai arathime ibiko na mundu ungienda kunyona ni kuria Embu Town baria bakubi na Urban Primary kanitha witagwo Triumph Missions Church ukoro webo Classic Hotel. Namba yakwa ya thimu ni 0728 536 043 no tariki 14 tusemania ndora mayembu na matura mara marigicerie kanitha wa Pastor Steve kuria yonda musemanio wa all ladies single married everybody all ladies Nimurajita nugauka nyokunyona kando riu ri pastor ukiana kugetha rwaituke rwaitigwo nigetha andu maigwaririe namba yakwa ya thimu ni 0720 357 335. Yes. Gitumi gia kuheana namba icio ni riri tondu andu ni maranjitia namba muno andu ingi muno na message cia kameme ciuka makiria ma makiri na makiri mwahurirwo thimu icio teithia andu nigetha iciko citu irugame ni wega muno ni ndu wa guikara na ithu gutwana ithu ni gitio kia mwanya muno ona gutua session ya kameme ahotani andu aria makurehagira maundu maria mega na makinyaniru na matakuhenagia njira mundu na Kefas giana kiumia kiega no rathimo tugacamania ha muthenya wa kiumia mathaa o macio mathaa 4 tabarire no ni cokagirwo muthenya wa Ramithi thaa 5 cia muthenya nginya thaa 6 ni ngwendete Ngai arokuhe wiki njega tugacamania na bye bye.